Mwaza miyera mboso. Amen. Mwela yo. Niwega, obosi wadani kuli mwadani. Nina niye dire na uru. Dena zayo mwigimu na mwadani vitu Jesu. Nidira mbosa gai, nitudu wadega na otugi wake. Iri ete kirete kuginyeria. Na nidira mwadani aikare ya kijiku wa giratha. Na nigatha atuli ya hadete na nometi ya zini wa mwadani vitu Jesu Kristu. Nitudu ni zini wake gite na kirigiri okiri ya kimuoyo. Na ni zini wa Kristu Jesu. Dwi kite mwana wa gayuli otura wa mweo. Kivoki ya gai zini. Wa aroma nyanya yuga gati adwaria gai emenyeire otene acio nio etire nigatha matuike akuhananio no ria muru we atarie nigatha ucio atuike irigithathiria andu aingi a ithe umwe uguo ni ndirakigoca gai ni tundu ni tutuikite ru ciana cia gai ni tundu wa Kristo Jesu nake Kristo Jesu agatuika irigithathi ria andu aria othe me thiini wa uthamaki uyu na ni ndirakigoca gai ni tundu wa uhoro ucio ikiri na uru ndina thayu muingi muno muno wa mwathani witu Jesu na kiri itegwika ni kuri itekuria marigu ndirenda gutonya uhoro-ini muria ngoretwo ngirutana na ndirenda kwa gutwarithia na mbere na ngoretwo ngirutana kana ngiaria uhoro uretwo mumena Kristu na uhoro ucio ni ngutana ngite tondu umuthi ni gicunji gia gatano na nigetha riu kumanagia na hau ri tuthie na mbere uria uria mwathani egutuhotithia ni tuonete wega uhoro wa mumena Kristu no na nikio turathie tuguririo ni Ngai Kristu Jesu tumumenye na tumutauke na njira itiganite na kiugo kia Ngai kiugaga wega ati ni thiini wa Kristu Jesu tutaukagirwo ni Ngai mundu wothe uria wikaraga eamuranitie na Kristu Jesu mundu ucio ndangihota kugomana na Ngai uria wa ma na ndangihota kumumenya tondu Jesu thiini wa Mathayo ikumi na imwe mwari wa kuma 27 kiugo kia Ngai Jesu akiaria akiuga atiriri ati maundu mothe ri ni maigitwo moko-ini makwa na gutiri mundu ui ithe witu tiga nie na uria wothe nyingienda kuguuriria uguo uria guoragia ithe witu na niwe Ngai uria uturaga muoyo ni Kristu Jesu uguo hindi iria andu maigua uhoro uria wa Ngai ariguo Kristu hindi iria mauiga ngoro niguo mambagia gutaukirwo ni Kristu Jesu we mwene na tukoretwo tugithoma uhoro uyu wa mumena Kristu ni tondu matuko maria twi thiini wamo ni matuko maiyuritwo ni ugwati muingi maiyuritwo ni uru muingi na murega Kristu o hindi ni arikitie kuonekana na murega Kristu ti umwe ni murega Kristu arega Kristu ni aingi imbira ho uria materebaga ni umwe no ni aingi ni turanyitana uhoro-ini ucio uguo ri ni mokite na mekuo aria manyararaga Kristu makamunyururia makamurumaga na irumi itiganite na ndiuwi kana ni uri wathoma thiini wa kuguririo he nyamu ya he nyamu yonekire na ni mundu muka uria wa Babuloni na nyamu yonekire ikiuma rungu rwa iria na githio thio-ini wa mundu ucio ri kana wa nyamu iyo ri ati waiyurite irumi cia kuruma Ngai uria uturaga muoyo uguo nacio irumi iria uraigua Kristu Jesu akirumwo nacio aniki kiratuma kuonekane uguo ni tondu nyamu iyo ri iria yarathitwo ni igoka matuko ma kurigiriria nayo uthio-ini wayo igakorwo iyurite irumi cia kuruma Ngai uria uturaga muoyo hindi iyo nyamu iyo niyo araruta wira na roho ucio ri ni roho wa murega Kristu tondu mucukani ri ni aritwo mirango tuingi muno ende murango wa gutonya uthamaki-ini uria wa Ngai no umwe ende murango wa gutonya uthamaki-ini uria wa nduma ni miingi no gutonya uthamaki-ini murango ni umwe ariguo Kristu Jesu mwathani na muhonokia witu uguo tukiona ende iyo ingi ni twonire wega na tugithoma thiini wa Isaya na twathomire Isaya kenda kuma muhari wa ithathatu kiugo kia Ngai gikiaria urathi ukonie Kristu Jesu ikiuga atia ati ni gukorwo ni tu
rĩ ũgakorwo wĩ iciende-inĩ ciake tondũ gũtigakorwo wathani ũngĩ o tiga wathani ũrĩa ũkonekaga he Kristo Jesu na kiugo kĩa Ngai ĩkiuga atĩa ĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ nake rĩ agetagwo mũheani ngĩrĩra wa kũgegania na tũgĩthoma kiugo thĩinĩ wa Johana hĩndĩ ĩrĩa Kristo Jesu akinyire gũkũ thĩ rĩ atĩ nake hĩndĩ ĩrĩa aragia Ayahudi makamũthikagĩrĩria atĩ nĩ kũgega maitĩkaga kũgega tondũ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ amenyeire kũmarũa mũndũ ũyũ amenyeire kũhoro ũcio na ndarĩ arutwo nĩ mũndũ nĩ tũranyitana ũguo ndaikarĩte thĩ akarutwo no nĩkĩ nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ weharĩ agakorwo ya mũheani kĩrĩra wa kũgegania nakĩo kĩrĩra gĩothe kĩa Ngai gĩtingĩonekana arĩ ũngĩ ona ũmenyo wothe wa kũmenya Ngai ndũngĩkorwo ndũkonekana arĩ ũngĩ o tiga arĩ Kristo Jesu na andũ arĩa othe mokaga harĩ we andũ acio no ũtuma ngĩhota gũkuũkĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩkĩo ũrona hĩndĩ ĩrĩa tũramathagia Kristo rĩ nĩo twaumĩrĩire he Ngai tũrakorana atĩrĩrĩ atĩ Ngai rĩ Kristo Jesu nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria ũrĩa wombire igũrũ na thĩ nĩwe watwaranaga na Musa nĩwe warĩ na Iburahĩmu we arĩ na mũbango na thugunda ya kũhonokia andũ ihinda nĩrĩo rĩtakinyĩte nginya rĩrĩa rĩakinyire agĩtuĩka mũndũ we Ngai agĩtuĩka mũndũ agĩũka gũkũ thĩ ũmũndũ ũcio rĩ nĩguo wĩtagwo Kristo Jesu ũmũndũ wake na Kristo Jesu rĩ ndĩaragia ũhoro wa ũmũndũ wa Ngai tu yaragia ũhoro wa ũmũndũ wa Ngai na ũmũndũ na ũngai wake igana kwa igana nĩ tondũ Kristo Jesu egũkũ thĩ arĩ Ngai igana kwa igana na arĩ mũndũ o ta ithuĩ igana kwa igana so agetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania ndĩreka samarĩ ya topic ya kĩrĩa kĩrathi gĩa kiumia na ĩkiuga atĩrĩrĩ rĩtwa rĩake rĩ agetagwo Mũrungu mwene hinya na nĩyo God Almighty ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ werĩ agakorwo e Ngai werĩ agakorwo e Ngai ona kũngĩthima nĩ agatuĩka mũndũ gũtirĩ ũndũ ũkĩamue gũkeheria the fact ya atĩ werĩ atĩ nĩ Ngai so agetagwo atĩa Mũrungu mwene hinya kana kau hĩndĩ ĩrĩa gagaciarwo gagetagwo Mũrungu mwene hinya na tũgĩthoma Musa akĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa thama ithathatũ kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩa Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ niĩ ndamenyithirie harĩa Iburahĩmu Isaka na Jakubu ndamenyithirie atĩa ndamenyithirie kũrĩo ta Mũrungu ũrĩa mwene hinya nĩ tũranyitana ũguo Ngai nĩamenyithirie na Mũrungu ũcio mwene hinya thĩinĩ wa Isaya gũkĩrathwo nĩwe ũgoka nĩwe ũgatuĩka mũndũ na njĩra ĩrĩa atuĩkire nayo mũndũ nĩ gũciarwo akĩgerera process yothe ĩrĩa tũgeragĩra tondũ ithuothe nĩ gũciarwo tũciarĩtwo so Ngai agĩtuĩka mũndũ akĩgerera process ya gũciarwo no arĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya so tũgĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria tuone hĩndĩ ĩrĩa eyumĩririe no eyonanirie kũrĩ Iburahĩmu na akĩmũmenyithia wĩra ũrĩa ũkarutwo thutha-inĩ ũrĩa andũ makahonokio thutha-inĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ikũmi na inya tũgĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ikũmi na inya kuma mũhari wake wa 18 ĩkiuga atĩa ĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ nake Iburahĩmu hĩndĩ ĩrĩa athire kũrũa mbara nĩgetha ahonokie Loti wao tondũ arĩ mũtaheri hĩndĩ ĩrĩa ahotanĩirwo hĩndĩ ĩrĩa ainũkaga rĩ agĩkinya handũ agĩtongwo nĩ mũndũ wetagwo Melikizedeki
Melkizedeki kiuga tiretwa. Melkizedeki tiretwa. Melkizedeki neko netaito ya kuguoriocio no wa mutungire. Ugo Melkizedeki tiretwa ati atungirwa ni Melkizedeki muthamaki wa Salemu. Niwe wa mutungire. So Melkizedeki tiretwa no netaito ekuoragia no ucio. Wa watungire Ifurahimu. Ukienda kumenya no atungire Ifurahimu no nginya uthuthurie kumenya ritwa riu rirauga atia. Otherwise ciore ikaraga ati ni muthamaki muna na ni mundu no wathuthuria oro wa ritwa ria Melkizedeki niguo arakora ti ritwa niki tondu ndaheanire definition igiri cia ritwa riu na ngiuga ritwa Melkizedeki regayukanitio maita meri ngiuga Meleki na Zedeki. Meleki ni kuga muthamaki, Zedeki ni kuga uthingu. Oguo ni kuga atia Melkizedeki ni kuga muthamaki wa uthingu. Haya ari muthamaki wa Salemu. Salemu ni kuga atia ni kuga thayo. Oguo ari muthamaki wa uthingu na thayo. Na kio sio no ti mundu wa guku thi no ni ngai we mwana wa mutungire kigo ke ngai kirauga atia ati nare murungu oritwa riria riakuoreirio Isaya riakuoreirio Musa na ngai akira Musa ati nie ne nie ndaguoririe kuri Ifurahimu kuri Isaka kuri Jakubu ta murungu uria mwana hinya. So ngaire akira Ifurahimu atia thaino akiambiriria ati nie ati ni Melkizedeki murungu ari muthamaki wa uthingu muthamaki wa thayo murungu uria we ikoro muno murungu uria we inya nare muthenjeri ngai augire ni muthenjeri ngai. So hao gwa ena ndetwa ya uthenjeri ngai ndiamehutirie na ndiataririe ũhoro wa uthenjeri tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ muthenjeri. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ muthenjeri nĩwe atuĩkire muthenjeri nĩkĩ? Atuĩkire muthenjeri hĩndĩ ĩrĩa Ngai atuĩkire mũndũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo atuĩkire muthenjeri Ngai. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kũruta mwĩrĩ wake ũgĩitwo thakame. Hĩndĩ ĩyo nĩguo atuĩkire muthĩnjĩri tondũ nĩ athĩnjĩra Ngai, nĩ aruta mwĩrĩ wake nĩ tondũ wa ihaki nĩgetha ũtuĩke ihaki na igongona rĩa gũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Nĩ tũranyitana? So ũthĩnjĩri wake wĩ haha nĩ tũkwaranĩria ũhoro ũcio. So Ifurahimu akiumĩrĩrwo kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩa? Akĩruta ndibei na akĩruta mũgate na ndibei mũgate tũkĩona nĩkĩ? Tũkĩona mũgate rĩ nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Ũguo Ngai nĩ onanirie nĩ akaruta mwĩrĩ na ndiaugire akĩmũhe, yaugire akĩruta. Nĩkĩ? Tondũ onanirie ũrĩa akaruta nĩ tondũ mwĩrĩ wake arĩguo mũgate nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Na nĩgetha ahote kũruta mwĩrĩ ũcio rĩ no nginya agakorwo ena mwĩrĩ. Ũguo nĩkĩo Ngai atho atuĩkire mũndũ, nĩkĩo athondekeire mwĩrĩ na mũndũ ũcio nĩguo twĩtaga Kristo Jesu. So ngiuga gwĩtĩkia Kristo Jesu nĩ atĩa? Nocio tũgeragĩra harĩ we nĩgetha tũkinyage Ngai. Nĩ gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ atuĩkire mũndũ na mũndũ ũcio nĩguo warutirwo ta ihaki na igongona rĩtũthaithanĩrĩre. Ũguo mwĩtĩkia wothe tondũ atĩ Ngai nĩwe Kristo Jesu nĩ Ngai rĩ ndũngĩeheria Kristo ũgwetage Ngai. No nginya ũgeragĩre igongona-inĩ tondũ kuga kwĩtĩkia Kristo Jesu na kũmũtambũra ona ũkĩhoya ona ũkĩ address Ngai ũka address Kristo Jesu nĩ kuga nĩ ũratambũra ihaki ũrĩa Ngai atuĩkire mũndũ. Nĩ ũratambũra ndeto icio. No rĩu arĩa mareganaga na Kristo rĩ makoragwo makĩregana na ũmũndũ wake. Ũguo mareganaga na bati ya ũmũndũ. No menya ũkĩregana na ũmũndũ wa Ngai nĩ kuga gũtirĩ ihaki rĩrutĩtwo. Na andũ tiguithanie na Ngai na andũ matũraga mekaga ũrĩa mathiaga na njĩra ciao na magekaga maũndũ mothe marĩa mendaga. Thĩinĩ wa Isaiah 53:6 nĩ yandĩkĩtwo ũguo. So ngĩrĩkĩrĩria
Samariyo. Ekiuga tere tugethoma thaini wa thama ithatu mwari waku mamu wajana inyanya. Na inyanya le gaya kera Musa tere ate nie neti korokete negatha vie kakorea duakua hale okobo ile wa Misiri. So Misiri kiuga nekuga okobo. No anyita yegura kio koguria ukombo nitukuona ritwa riu Misiri ne kuga atia so ritwa Misiri eguragia ukombo so tokiona atia ngai ni ari na thugunda kumokia biriria tundu kiu ni iyo ni thama turari uhoro wayo turari uhoro akia biriria na thama so ngai akeguria ni ari na thugunda ya gukorando kumoko boine na kera Musa terele atenye neji korokete negana ke gakore adoko boine nethama ithatu inyanya no watho mathama ithatu ikomire ngai arera Musa atia ate okare ukotome nekuga atia thama ithatu inyanya ndiahingire tondu ngai ugira neji korokete Tidomane, negata vieka kore nye mwene, atuasio, demarutio kopo ine nye mwene. Nekege atomire kaya koyikio oroyo, oku oroyo ole, wale oradhi, dole wahedeyo. Elire Musa nejikoroketa neke, neko guoli ya guoli vye thuguda yake, oroine wakono kiado, nake guoli ya okobole ya wama. Wenewe ukaikoroka nigetha kore andu ukombo ini uria wa mana niguo kombo wa wihia uria andu maikagio na magaturio thiini waguo ni mucukani ndungitumanuo ucio no ngai tu ungihota guikuruka we mwene nigetha kure andu na uhoro ucio wahingire thama ithatu inyanya yahingire ri thiini wa Johana imwe ati nake uhoro ariguo ngai agituika mundu Ogwa hede ya neguwa dhama idhato inyanya ya higire. Just imagine. Todo kai eno yale, oyo wale oradhi. Todo dage ikorokile. Eli na Musa neji korokite. No ikomie kona ni yetea. Tiwi kai wa ikorokile. Ne oto mato mire Musa. No torana kere kamero inekiero. Hede ya Kristo okile. Gaitako mire modu. Newa wele hile. Negedo kego kode ya kore ya dona maho nokie. Netuwa niliogwa, so tokio nogwa, uguwa uradio sio kihiga, uguwa ni gai vito. Gayori ya wale na Musa, gayori ya wale na Ibrahimu, gayori ya wale na Isaka, na Jakubu, na Nafiote, netodo wago tuweza. Oh my God, agetuwe kamodo nigeza atoho nokie. Na umodo sio niguwa Kristo Jesu, uguwa letuwa lia gai ya tuwete, lia goro lia kumu itaga. Lia goro. Nirio riu na gutire ringi ligukuthire ngioneka na nirio ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo netoranita so derada watu walilia na bere na nigatha uhoro cio kiagirire derada guthoma uhoro we theine wa thama ithatu oyo twathomaga theine wa thama ithatu mwali Waku maikomina idhatu. Dhama idhatu ikomina idhatu. Ere uga atea. Getuali vya nabere. Ere uga aterele. Ikomina idhatu. Na kegali. Akera Musa atele. Ikomina idhatu. Na ke Musa. Akeolia kai atele. Nelea kakinya. Kone siana. Sia Israeli. Desireo. Gaiwama idhamanyu. Newe hode ketia kole inyue. Nasio ito liatele. Agetago atia. Agetago atia kayosio. Gasiera atia hii. 14. Nake gai akera Musa atere. Nie doire. Ota olea doire. Agesoka kemu akiuga atere. Ela siana siya Israelio. Ate olea wetago nie Doina newe odometa kore nyue. Nemonyito orosio. So Musale agetomuo. Neka yori otora na muoyo. So netuonete aterele. Gaiwe dadire. No nevotoma
atomire Musa. So Musa re akioria Ngai atiriri ndathie kuri andu acio ri ngothie kumera ati no wandoma tondu ni mekunjuria no agutuma ucio arauga ati ni Ngai ri wa maithe maitu ri ucio etagwo atia ritwa riake etagwo atia kiugo kia Ngai kirauga atia ati nake Ngai ri akira Musa ati thiĩ umere atiriri makuria ritwa riakwa umere njitagwo o niĩ ndoire o ta uria ndoire wanyita agĩcoka akĩmwĩra thiĩ umere watũmwo nĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndoire nĩ tũranyita na ũhoro-inĩ ũcio so watũmwo nĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndoire so ũnyite rĩtwa rĩu niĩ ndoire rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa Ngai erire Musa atĩrĩrĩ agathiĩ ũkombo-inĩ ũcio mamũria rĩtwa rĩ akamwĩra akamera etagwo niĩ ndoire rĩu nĩ rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo oh my god tathikĩrĩria nĩgetha tũrarora kĩ tũrarora woira wate Kristo Jesu nĩwe Ngai ũrĩa watuĩkire mũndũ ũrĩa warĩ na Musa so andũ amwe marauga nĩ metĩkĩtie Ngai wa Musa Ngai wa Iburahĩmu no makaregana na Kristo no matekũmenya atĩrĩrĩ Ngai ũcio nĩwe ũyũ augire etagwo thiĩ ũmere hĩndĩ ĩrĩa agathire arekirie Musa amerire thiĩ ũmere niĩ njĩtagwo Ngai ndoire o ta ũrĩa twoire na makũria rĩ ũmere atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndoire wandekia thĩinĩ wa Johana inyanya oh my god thĩinĩ wa Johana inyanya ĩrauga atĩa thĩinĩ wa Johana inyanya mwari wa kuma pete sixi ĩrauga atĩrĩrĩ ithe wanyu Iburahĩmu nĩ akenaga mũno nĩ ũndũ nĩ akona mũthenya wakwa ũyũ nĩ Jesu ũraria Jesu we mwene so Jesu rĩ akĩra Ayahudi akĩmera atĩa ithe wanyu Iburahĩmu nĩ akenaga mũno nĩ akenaga mũno nĩ ũndũ nĩ akona mũthenya wakwa na nĩ awonire nake agĩcanjamũka ũguo Iburahĩmu nĩ amenyithĩtio ũhoro wa mũthenya wa Kristo ũguo Iburahĩmu nĩ amenyithĩtio amenyithirio rĩ o mbere amenyithirio kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa kĩambĩrĩria o mbere nĩ hau tũrathomire thĩinĩ wa thama thĩinĩ wa kĩambĩrĩria harĩa Iburahĩmu aumĩrĩirwo nĩ Melikizedeki akĩmenyithio ũhoro wa mũthenya wa Kristo Jesu atĩ nĩ ũgakinyanĩra ũrĩa andũ makahonokio thutha-inĩ tondũ Iburahĩmu nĩ amenyithirio Ngai agatuĩka mũndũ na rĩtwa rĩa Kristo Jesu na nĩkĩo Jesu oka rĩ ndĩrenda wone ũrathiĩ ũrĩa wothe warathĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa mbere wothe rĩ warotaga Kristo Jesu so akĩra Ayahudi tondũ nĩ mamũkararagia na makaugaga ithe wao nĩ Iburahĩmu magacoka makaũrwo cenga nĩ Jesu makauga ithe wao nĩ Ngai ningĩ nake Jesu akĩmera atĩrĩrĩ atĩ ithe wanyu ithe Iburahĩmu nĩ Iburahĩmu atĩ ithe wanyu Iburahĩmu nĩ akenaga mũno nĩ akenaga mũno nĩ ũndũ nĩ akona mũthenya wakwa tondũ nĩ amenyithĩtio na nĩ awonire agĩkena Iburahĩmu onire mũthenya wa Kristo Jesu rĩ hĩndĩ ĩrĩa eguragĩrio tathikĩrĩria awonire rĩ amenyithirio yauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ akenaga tondũ nĩ akona nĩ akona ũguo nĩ kuga arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa mbere rĩ Iburahĩmu hĩndĩ ĩrĩa eguragĩrio nĩ Ngai atũire na kĩĩrĩgĩrĩro gĩatĩ nĩ akona mũthenya wa Kristo na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa thĩinĩ wa Hibirania atĩ andũ acio rĩ
makuire ometeketie macocereirie ciaranero nĩ ciaranĩro irĩkũ iria makuire itarĩ hingie no nĩ macionaga na mairia nĩ ciaranĩro kĩranĩro kĩrĩa ngai aragia ũhoro wakĩo gĩa kũguranĩrio gwa kristo jesu nĩ twanyitana ũhoro ũcio ũguo iburahĩmu-rĩ agĩũka gũkua-rĩ arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ macũthagĩrĩria makonaga ũhoro ũcio mwega ũhoro ũcio wa thayũ ũkaguũranĩrio thutha-inĩ makonaga kristo jesu na mairia magĩkuo metĩkĩtie so no nĩ awonire awonire-rĩ kiugo kĩa ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩothe kĩa mbere andũ arĩa makuaga othe maroho mao maikaraga mbĩrĩra-inĩ nĩkĩ tondũ gũtiarĩ kũrugũria njĩra ya gũtonya handũ arĩa hatheru njĩra yarugũririo-rĩ tũthome thĩinĩ wa Hibirania nĩgetha ũmenye Iburahĩmu Jesu ugana nĩ awonire agĩkena ũguo Iburahĩmu nĩ onire mũthenya wa Kristo ona atarĩ mwĩrĩ-inĩ nĩ awonire awonire atĩa thĩinĩ wa Hibirania ndĩrenda tuone ũhoro wa Iburahĩmu nĩ onire ũhoro wa Kristo Jesu thĩinĩ wa Hibirania ikũmi ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio ariũ a ithe witũ kuona atĩ twahota kũũmagĩrĩria gũtonya andũ arĩa atheru na ũndũ wa thakame ya Jesu nĩ wona twendi tũthiĩrĩire njĩra ĩrĩa njerũ tũthiĩrĩire njĩra ĩrĩa njerũ na ĩrĩ muoyo ĩrĩa atũrugũrĩirie so njĩra ĩyo njerũ-rĩ ndĩarĩ ndugũrie mbere kĩrĩkanĩro-inĩ gĩothe kĩa mbere njĩra ya gũtonya arĩa atheru ndĩarĩ ndugũrie ũguo nĩ kuuga maroho ma andũ arĩa thingu ona makua-rĩ matiatonyaga arĩa atheru harĩ kwau harĩa kiugo kĩa ngai kiugaga atĩ nĩ mũgũnda wa ngai kũrĩa maroho ma andũ arĩa thingu mathiaga kana maikaraga maroho ma andũ arĩa thingu maikaraga kũ maikaraga kũndũ gwĩtagwo kana handũ hetagwo mũgũnda wa ngai so mbere ĩyo-rĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa mbere kristo jesu atanaguũranĩrio njĩra ĩyo ndĩarugũrĩtio ũguo nĩ kuuga maroho ma andũ arĩa thingu marĩ trapped kana marĩ mbĩrĩra-inĩ matumanĩirwo o ta maroho ma andũ arĩa aganu so kiugo kĩa ngai gĩkiuga atĩa atĩ rĩu-rĩ no tũhote kũũmagĩrĩria gũtonyaga andũ arĩa atheru tũmĩrĩirie na tũgereire njĩra ĩrĩa njerũ ĩrĩa tũrugũrĩirwo njĩra ĩyo nĩ njerũ ũguo ndĩarĩ kuo yarugũririo atĩa ta thikĩrĩria nĩgetha ũmenye ndĩarĩ kuo mbere ĩrauga atĩa ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ĩrauga ũũ tũthiĩrĩire njĩra ĩrĩa njerũ na ĩrĩ muoyo ĩrĩa atũrugũrĩirie na kũhĩtũkĩra gĩtama-inĩ nakĩo nĩkĩo mwĩrĩ wake arĩa matoĩ gĩtama nĩ kĩ kĩrĩa kĩahũkanire gĩtama nĩ mwĩrĩ wa kristo ũrĩa wa gĩtama kĩahũkanire kuma igũrũ nginya thĩ nĩ mwĩrĩ wa kristo ũrĩa watuĩkanire gũgĩkorwo werĩ atĩ nĩ atuĩkana mwĩrĩ wake nĩguo wĩtagwo gĩtama so rĩrĩa mwĩrĩ wa kristo watuĩkanire kiugo kĩa ngai kĩuga atĩa atĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩguo kwarugũririo njĩra ya gũtonyaga handũ harĩa atheru hĩndĩ ĩrĩa twĩ muoyo handũ hau atheru nĩkũ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa mbere-rĩ andũ arĩa atheru-rĩ nĩ gwakwo wakagwo na moko ma andũ na yarĩ kĩgongona-inĩ tondũ nĩkuo kĩgongona-inĩ-rĩ nĩ kwarĩ handũ arĩa hetagwo mbarĩ ya mbere handũ hau-rĩ hatiatonyagwo nĩ andũ othe na nĩ kũrĩ arĩa hetagwo harĩa hatheru mũno harĩa hatheru mũno hatonyagwo nĩa nĩ mũthĩnjĩri ngai ũrĩa mũnene akuĩte thakame
akuwete thakame ya mburi ya gwithaithanirira ni undu wa bihia wake number 2 ya gwithaithanirira ya gwithaithanirira bihia wa kirindi so hari atheru muno so au atheru muno ri ni ogerekanitio no ria tutonyaga theini wa kristo jesu na ria me theini wa kristo kiugo kia ngai kiraigua already ni maikaritio kuu iguru me theini wa kristo jesu oguo ni matonyete andu aria atheru na hindi iria watonya theini wa kristo jesu ona ngiuma mwiri-ini uyu ona ngiuma mwiri-ini uyu roho waku wikaraga theini wake ndumaga theini wake tondu mugunda uria wa ngai uria kiugo kia ngai kiugaga kuria maroho ma andu athingu maikaraga mugunda ucio ti migunda teno irimaguo mugunda ucio ni uriku ni kristo jesu tondu kristo jesu niwe mugunda uria wa ngai kuria maroho ma andu aria athingu maikaraga no ngiuma mwiri-ini uyu roho waku urimainaga theini wa kristo roho waku ndumaga theini wa kristo niki tondu niwe mugunda uria wa ngai kuria maroho ma andu aria athingu maikaraga ona kungithima ni maumite mwiri-ini maroho mao maikaraga maromite theini wa kristo jesu so ni kuga njira iyo ndiari kuo nwanyitai so maroho ma andu aria athingu makuite kirikaniro-ini kia mbere ri mari ku na njira ino ndiari thugurie tondu kristo ndokite na yarugoririe atia nigetha maroho macio maikarage thiini wake atia na undu wa gukua gitama tugereire gitama-ini mwiri-ini wa kristo woguo watuikanire ni njira yarugoririo nigetha riu tutonyage thiini wa kristo na nikuo tuikaire uguo wakua roho waku ni kuma umaga ugathie andu angica roho mwiri niguo kuaga no roho waku urimainaga thiini wa kristo nikio ithue twi muoyo-ini ni turanyita o rina ithue twina muoyo maroho-ini maitu na twi muoyo-ini tondu gukorwo muoyo-ini ni atia ni gukorwo thiini wa kristo jesu so Ibrahimu ri maroho mao mari mbirira-ini hindi iria kristo jesu aguraniirio petero akiaria ũhoro ũcio ikiuga atia ati hindi iria atuikanire thiko ithatu ni kiathire gwika ati athire akihunjiria maroho ma andu aria makuite nao andu aria makuite mari athingu akiuma na maroho macio mothe na aria metikirie ni turanyitana aria othe metikirie na aria makuite makirutwo mbirira-ini nigetha ki nigetha maroho macio ri maikarage mugunda-ini uria wa ngai kuria maroho ma andu aria athingu maikaraga nikio wathoma thiini wa kuguriria ithathatu irauga atiriri nakio gitina-ini gia kigongona maroho gukionekana maroho ma andu aria athingu makiaraniria na kristo jesu makamuragia atia nikinya hindi ugutira gutuririria hari andu aria maitire thakame itu kuria thi nake mwathani akimahumba nguo njeru ndaya akimera atia ati etererai no ihinda inyinyi ritigarite mweterere ariũ a ithe wanyu aria makoragwo ta uria inyui mweragia ni turanyitana uhoro-ini ucio so ni maranagiria haria kristo jesu ari niho makoragwo niki tondu me thiini wake maroho macio na niho maranagiria tondu ni maranagiria na kristo tondu mugunda ucio wakwa ngai mugunda ucio wa ngai kuria maroho ma andu aria athingu maikaraga ni thiini wa kristo ti mugunda ungi ti migunda teno ati guku guikarage maroho mugunda ucio ni kristo so Ibrahimu ri onire muthenya wa kristo ku anire hindi iyo tondu ni mokire gukurwo maroho mao magikurwo kuma nduma-ini ya gikuo
kuma ruo inero agekuo toto makwete maria thiku toto etere mai ruoro wa Kristo Jesu nemete kirie matago thangania okuo magethie magekorwo nigetha maroho mao maikarage mugundaine wa ngai nikio Jesu araria kauga atia ate ithe wa Iburahimu niakenaga tondu niakona muthenya wakwa nake niawonire ri hindi iria Kristo atuikanire agithie kugira maroho macio ma andu acio athingu nigetha maikarage me thiini wake na niguo mugunda wa ngai nitwanyitana thikiriria riu haha mwari wa 53 yauga atia nake Jesu akimera nake Jesu akimera ndamwira makiuga 57 ayahudi makimoria atiri wee nduri urakinyia miaka 50 na githe wanona Iburahimu nona mae uhoro wa Iburahimu mamuririe weri na ndukinyitie nginya miaka 50 ri githe wanona Iburahimu tondu uratwa uhoro wa Iburahimu no kauga ati niakenaga muno tondu niakona muthenya waku so wena ndukinyitie miaka 50 ri na Iburahimu arikuo miaka makiria ya 600 ri makiria ya miaka 1000 arikuo ri na we ndukinyitie miaka 50 ri githe wanona Iburahimu thikiriria uria Kristo Jesu aramacokeria nigetha mumenye Kristo no so akimera nake Jesu akimera ndamwira atiri oma ma Iburahimu atana ciarwo ri Iburahimu atana ciarwo ri nie no ndoire oh my god nie no ndoire nwanyitai so nike kiratuma Jesu ri ndamerire ndari kuo niake amerire atiri Iburahimu atana ciarwo ndari kuo no ndamerire ndari kuo augire atia Iburahimu atana ciarwo nie no ndoire so neke twendaga kumaguoriria ngai uria waranageria na Musa ucio maugaga matungatagira watho wake uguo endaga kumaguoriria nie ni nie nduikite mundu njukite kumukura tondu nio mareheirwo honokio nao tondu okire ni tondu wa andu aria kiugo kia ngai kiugaga andu aria makuhiriirie nio Ayahudi na andu aria maraihiriirie nio andu a nduriri so akienda kumaguoriria we no tondu ritwa ririri tonginya ngiaugire nie nduire ni akiugire ndari kuo no ndaugire ndari kuo augire nie ati Iburahimu atana ciarwo nie no ndoire tondu ni nie ndatwaranaga na Iburahimu ni nie ndatumire Musa nigetha akure ciana cia Isiraeli ukombo-ini niki giatumire ngai atumane handu wa guthie we mwene ukombo-ini uria wari Misiri ni tondu ukombo ucio ri wari kiruru giukombo uria gako ugoka thutha-ini uria andu magakorwo me thiini waguo thutha-ini uguo ngai ndabataraga guthie gukura andu ukombo-ini ta ucio ucio abataraga gutumana no ukombo-ini uria wama uria wawihia tondu hindi iria wehia watonya hindi iyo niguo mucukani athamakagira andu na akoragwo na hinya iguru ria andu hindi iria wehia watonya so Jesu akimera nie no ndoire uguo niwe ndoire nituranyitana uhoro-ini ucio uguo Jesu akimera niwe ndoire wathoma na githungu yugaga atia before Abraham was I am no wathoma na githungu thiini wa thama erire Musa athie auge we no ati athie auge I am wathoma bibiria-ini ng'ima gutire andu ona amwe haguthikire kiugo giki ndoire tiga tu Kristo wakihuthirie gutire ona amwe niki tondu niwe ngai ndoire
Uthikereria ari na rithe witu. Oguo ngai ndoire Kristo Jesu. Kristo Jesu niwe ngai uria ndoire. Uria warekirie Musa na kemwera tene nie jetagwo ngai ndoire. Thiomere oguo niguo jetagwo. So tathikereria kwena andu mara okete mara ugatathikereria ate kererare kia ugetagwo kia ndoire. Kerera kia ndoire ne kuga atia ne kerera ne kuga ungai ndoire ne kuga ungai no anyita ne kuga ungai ungai. Oh my God. Ne kuga ungai ndoire ne kuga ungai. So uretwa riu ri riuma riumaga ku riumaga thiini wa thama tondu mundu uria wambire kweguoririo ni Musa erirwo atia thiomere njetagwo nie ndoire nake Kristo Jesu oka akimaguoriria ni nie ndoire uria warekirie Musa no anyita. So na kwena kerera keratwo ndoire ne kuga ati ni ungai na wakeragari gukerwo atia warega ungai no niwega kumenya angikorwo ndoire ucio ni uria waririe na Musa ni mangitikirite Kristo tondu Kristo Jesu niwe ngai ucio ndoire warekirie Musa. So tawe uria atiriri niki kiratuma thiini wa nduriri ciothe makaugaga ati mena ndoire mena ndoire kirira kiao ni kia ndoire no ni mararegana na Kristo Jesu na githe tiwe ndoire Kristo Jesu niwe ndoire niwe ngai ndoire uria watuikire mundu uguo angikorwo ngai ucio ndoire ni uria waranagiri na Musa na ni mwitikitie ndoire ucio ngai ni gwitikira mungitikira Kristo Jesu tondu ucio niwe ngai uria watuikire mundu nigetha ukiahonokia. So ndiramwariria uhoro wa ritwa Kristo na nie ndiaragia maundu itakinyite harimo ndirataura uhoro ucio niki wa ndoire ni tondu ni twakinya uhoro-ini wa ndoire ndingiramwariirie mbere no anyitai na nie ndiri mbara nie ni kurutana ndutanaga na ahunjagia Kristo ndutanaga Kristo nigetha andu mamumenye nigetha andu mamutaũke nigetha andu makuokerwo ati ngai ucio uria wategwo ndoire niwe watuikire mundu nake Kristo Jesu akiuga nie ni nie ucio wanyita uhoro ucio uguo ucio niwe Kristo niwe ngai ndoire ndiũĩ andu mangikorwo magibatara kĩkĩngĩ thengia ya mawĩra macio mothe tũrathiĩ tũkĩroraga no ũngĩonio atĩ ngai ndoire nĩ ũngĩ na Kristo Jesu nĩ ũngĩ direct no ũtunyũkithio Kristo werwo watigĩrio ngai ndoire no ngai ndoire nĩwe Kristo Jesu watunyũkithio ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ arĩa metĩkĩtie Kristo acio nĩo makoragwo na ngai ũrĩa ndoire arĩa mareganĩte na Kristo nĩo makoragwo meamũranĩtie na ngai ndoire na makeamũranie na ũndũire ũndũire nĩkĩ nĩ ũngai ũrĩa wonekaga he Kristo Jesu. Oh my God. Ũndũire nĩ ũngai ũrĩa wonekaga he Kristo Jesu. So ndeto iria itarĩ cio nĩcio cirerwo nĩcio andũ nĩ maratwarĩrĩrio na njĩra itiganĩte no ũndũire ũndũire nĩ kuga ũngai ũngai ũcio ũngĩwona kũ ũngĩwona Kristo Jesu arĩwe mwathani arĩwe mwathani na mũhonokia witũ nĩwe wĩtagwo ngai nĩwe wĩtagwo ngai ndũire gũtirĩ ndeto gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩona ũndũire ũcio tareke tũthome tathikĩrĩria ndĩrenda gũkuonia ũndũ wĩ haha nĩgetha wĩikarage ngai agũteithĩtie nĩ tondũ matukũ marĩa tũratũra nĩ matukũ ma ũgwati nake mũrega Kristo nĩ mĩrĩire kũndũ kũrĩkũ
Neumereire gukuthi. So derada daure ritwa riu misiri. Ritwa misiri. Ritwa misiri ne kuga atia tathikireria. Ritwa misiri. So kihumo kia ritwa misiri. Ritwa misiri ne. Ritwa misiri. Kiaderia dikia haha. Ritwa misiri. Niyo nagethongo Egypt. Ritwa misiri. So kiambereria kiaretwa misiri ri ando akuo moi gwetagwo atia moi gwetagwo kemet nwanyitai misiri gwetagwo kemet so ando akuo matigai gwetagwo misiri kana iji moi atia bũrũri wao wetagwo kemet kemet ne kuga atia kemet ne kuga atiriri ne kuga tiri Moiro, Juanita, Teri, Moiro. Teri, Moiro. So, rere nere retwa original, rea misiri, na retwa original rea misiri, nere o kemet, kemet ne kuga teri, Moiro, leuthi kereria, woko kemetire, woko, weta kwa forori, orea weteri Moiro, Kerumo kia ato airore ne misiri na ne kwale na kindo mieta kwa kushi. Netoranyitana. So kushi ona misiri. Ebu wale furori wa ato airo ne wale na terimo iro na kune kwa keumo kia ato wale wikuwa kameta kwa Africans. Netoranyitana horo ini osio. Kunde kwa keumo kia furori yori ya wigu waga. Kia doa siyo wigu wa meta wa Africans. So Africans re, neke, nekija South Africa, a Tanzania. Na dorele siyo ze. Se umire ko, se umire misiri. Ogo ne kugate rele, wale furori wa ato airo. Na Musa re, Musa ikirie mokushi. Ogo ne kugate ya. Motumio sio Musa iketie are moiro toto amuru tira kushi kushi areko yare misiri na niyo yaita kwa kemet furori wateri moiro na nikuwa ado ayo mai so vikiriria so furori osio le wado ayro le nemare na gai gai sieta kwa Otato, kio tato mbozeru. Sieta kwa otato. Iri adu osio. Airo amisiri. Dawa meke umo kia dolele. Ogeka history oge doma. Nego kora ginya moge koyo. Nako moge koyo. Age koyo. Mazai on Africa. Africans. Maumine kou. Ogo derende tororende toisio. Negeza momenya odoire. Tio sio, o doire na wane kire Kristo. Todo doire ne kuga o gai. Todo e ne e doire. Ogo no morutire o doire harive. O gai no morutire, no morutire he gai we mwene. Muti kiota koruta o gai e modo ki. Kana e kedo, kere eta niona gai no ti gai. No morutire he gai we mwene. So, goko mi siriforo riwa doya airo. Oze, Mare na gai, sieta kwa otato. Mare na gai, sieta kwa otato. Otato, kana Trinity. Kana Trinity. Omenye ona deino wao, Kristiano netoli otato modelu. Na netoli otato modelu, kana Trinity, Holy Trinity. Dere ya bere, ne kwale na gai, deino wa misiri ya doiro, kwale na otato. Naneo Trinity. So otatole ole wale wakai idato. Iri ya siyada makare ato kou. Iri ya domete ketie. Na operele. Forori wa misiri. Forori wa atwa hiro. Kwale na makere ya magai. Giri igiri. Gai itale siyama. More than 2,000 gods. No kairia. Siyo yomono ole. Neka idato isi sieta kwa otato. Ika iya perele. Yeta kwa asar.
No anyita hi eyo ni okaya mbere yeta go asar kana asa no anyita yeta go asar kana asa yakere na ne godes kana gaya bodo aja yeta go the aset no anyita yeta go aset na gaya gatato yeta go heru yeta go heru isi ne kaidato iria sieta guotato wa misiri kana wa kemet ne kwa misiri kuria kiumo kia andu airu ni gathokirwo ni undu irio menyage ni undu ire ni ukaiuriku no menyage ate korwo ni ukaiurerwo wa kaiuria mobi wa the na igoro kaiuria hoti mwene inya wothe mwene hoti wothe ucio ti undu ire o toi io sio ane kaga e Cristo Gesù aleva mwadhani na mwano kia wito gai neke kerato mama odomaya togu olerio nero mwadharu metodo matuko maria tuwebe ina wamone mwagwati na kwena roe na roe ro ule rora atuwala ato otuwala neke toto ni magete omenyo wakome ya gai ona Cristo Gesù osio mwadhani na muhonokia witu maratwaririo taruho maratwaririo tamaratathi hinde ya ruho so kaisi dato necio cietagwo utatu na kaisi re keumo giaciore umegwete ketio tereri kana ndu akomete ketio tereri ciambereirie tando no anyitai ciambereirie tando haya oyo azar ale mota maki wa korori ucio noi wale motumia wake aset noi wale morwe ale morio wa ale so imete ketie sia bereirie tando no yore asar akioraguo oraguone amba toke met na nekuo misiri mate ketie atirire ate oraguone athira gotueka muthamaki wathe akiroho neo spiritual realm uguo metiketie ndakuire athire gutueka muthamaki theyo engi nwanyita so oyole amisiri na nekuo kemet moyo oyole asar kana asa newe ngai wathe akiroho uguo hinde iria gukurutwo magongona hinde iria gukuheanwo indo uria ukoragwo agithinjirwo ni ngai ino itagwo asa wanyita uguo ti ngai uria utuuraga muoyo ni ngai ino ndiramuoya uhoro wa history ya ndeto cia kemet na nikuo misiri ritwa original ria misiri ni kemet nwanyitai ni kemet so ekauga atia uyu araguo ri athire gutueka ngai wathe akiroho nigetha mathinjagirwo ni andu a bururi nigetha mahoyage ngai iyo nake mutumia wake ri aset hinde iria onire muthuriwe ni oraguo akioya muriu akimuhitha nigetha ndakoraguo no hinde iria agimaririe uyu ri witagwo heru hinde iria agimarire ni acokire guku kemet nikuo misiri agikire muthamaki uguo agituika muthamaki wa thino ri physical wanyitai na moi ni ngai uguo agituika ngai ya the physical na keithari agituika ngai wa the area spiritual nio getagwo spiritual realm uguo ni ari na ngai ya misiri na ni bururi wa andu airu na ndamwira wari na makiria magai makiria magai kirigere itare siama toto akikorwo bururi wa misiri wo wiyo no kombo no hoi wa mihianano okorwo mutiui bururi wa misiri wo wiyo no kombo no hoi wa mihianano idolatory no anyita so maundu macio nimo matumite misiri egie ngumo toto akikorwo e kundu kwari no hoi muingi wa mihianano ni misiri so ngai isi ri asar ngai wothe akiroho
area ya amisiri neo wathe jagero magongona mabatara kemerare mathiaga kuruta magongona mahatheja no mathe jagera o kai uri otoraga muoyo sa mathe jagera kai ke ngendi ne siamayaga kemera meteketie mathijari marongoria ngai icio ciao magate ya ngai ĩno physical makonekti na ngai ĩyo ya thĩ ya kĩroho makonektaga atĩa thuru magongona metĩkĩtie nĩ maheagwo kĩmera nĩ maheagwo mbura menda na kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo kĩagitagĩrwo nĩ ngai ciao ũnyite ti jehova tũrariũ ba ũhoro wa bũrũri wa andũ airũ na kĩhumo kĩa andũ airũ nĩgetha andũ makiuga marĩ na ngai wa mamũ mĩciragie nĩ atĩa marauga nĩ wanyitai so ĩkiuga atĩa nĩ maheagwo indo icio ciothe na ũgitĩri wothe-rĩ metĩkĩti mekĩragĩrwo nĩ ngai ici ũtatũ asar aset na eru nĩ wanyitai na gĩthũngũ na kĩngiriki tondũ ngai icio nĩ cietirwo na kĩngiriki nĩcio ciĩtagwo osiris na isis na horus kĩu nĩ kĩngiriki tondũ nĩ ciabatithirio marĩtwo marĩkũ kĩu nĩ kĩngiriki no kĩ kwao kĩ misiri cioĩkaine asa aset na heru icio nĩcio ngai iria ciathamakaga so nĩcio marutagĩra magongona na moĩ nĩ ngai theru harĩ andũ arĩa angĩ-rĩ moĩ nĩ ngai cia maĩri no arĩo moĩ nĩ ngai ũrĩa wa capital N moĩ nĩ ngai nĩ wanyita moĩ nĩ ngai bũrũri wa andũ airũ ũguo kĩhumo gĩa bũrũri wa andũ airũ na kĩhumo kĩa andũ airũ matiarĩ na ngai wa ma marĩ na ngai nyingĩ na nĩkĩo wonaga kĩ tondũ misiri nĩkuo kemet kwarĩ na makĩria ma ngai ngiri igĩrĩ nĩkĩo koragĩrĩra haya ũrĩa mathai marutaga magongona tiguo agĩkũyũ marutaga ũrĩa njaruo irutaga magongona ũrĩa maragũri marutaga magongona tiguo acio angĩ marutaga nĩkĩ tondũ o andũ moĩ nĩ marĩ ngai yao tondũ ũngĩthiĩ nginya ũgĩkũyũ-inĩ moĩ ngai wao nĩ wao ti wa ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ wanyita ũngĩthiĩ mathai-inĩ moĩ ngai nĩ wao ti wa ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩkĩ tondũ kwarĩ na makĩria ma ngai ngiri igĩrĩ na ngai ici nĩcio cioĩo mũno ngai ya thĩ ya kĩroho na ya mũtũrĩre na ya the physical iria ciarutagĩrwo magongona ikahakwo na metĩkĩtie nĩ ciamauragĩria nginya mbura so ndũkae kwerwo nĩ mũndũ atĩ ũratungata mũndũ aratungata ngai wĩcirie nĩ ngai ndũire ti ngai ndũire ũrĩa mũmbi tondũ ngai ndũire no nĩ ũrĩa mũmbi wa thĩ na igũrũ mwene indo ciothe na nĩwe kristo jesu tondũ nĩ kiugo kĩa ngai kĩaumbũra atĩ we nĩwe kristo jesu wanyita ũhoro ũcio so ici nĩ ngai cia misiri so nĩa marĩ na ngai ũrĩa wa ma andũ arĩa marĩ na ngai ũrĩa wa ma no rũrĩrĩ rũmwe rwa isiraeli nĩo marĩ na ngai ũrĩa wa ma nĩkĩ tondũ ngai nĩ eguũrĩirie maithe mao nao matiahũthagĩra mĩhianano mahoyaga ngai ũrĩa ũtonekaga ngai ũrĩa mwene hinya wothe ũrĩa wa mahotanagĩra acio no tu marĩ na ngai ũrĩa wa ma ayahudi na nĩkĩo jesu oka nĩ wanyitai na nĩkĩo wathoma thĩinĩ wa johana nĩkĩo gĩatũma njuge nĩo marĩ na ngai ũrĩa wa ma thikĩrĩria ũrĩa kristo jesu arauga arera mũtumia mũsamaria thĩinĩ wa johana inya mũhari wa kĩ mũhari wa kuma 21 ĩrauga atĩrĩrĩ nake jesu akĩmwĩra atĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ mũtumia mũsamaria ĩtĩkia ũguo ngũkwĩra atĩrĩ kwĩ hingo ĩroka mũtakahoyagĩra ithe witũ kĩrĩma gĩkĩ kana o jerusalemu inyuĩ mũhoyaga
Oria motoe moyaga oria motoe toto oyo ale moro rene ale mo Samaria yeto migia Samaria ne kokushi. Oh my God, kushi aleko yale kemet na ne kwa Misri ari amatari na ngai wama thoma kirikaniro ni getha omenye atiriri matiari na ngai wama. Dorere yigi sio the stiare na nesiare diaga dorere tiare na gai nesiare na gai noti gai wama gina filisti mare na gai siao na nekio kiugo kiende kiugaga ati thando kuria mathaniria tonyirio kuria gai siao sikaraga nacio gai sio ike sia dagon ike gwana mbere ikiuneka gai suje. Uguo mare na ngai no anyitai mare na ngai gutire ona ruriri ona rumwe rutari na ngai no ngai wama matiare nake na nikio thaino a efeso you are to atorere matiare na ngai ne ngai ore kwe mani saga ti ngai cia mihianano mare na ngai cia mihianano mare na ngai tare ciama no ngai wa mare matiare na gaisio siao moe nesio sio birethe na igoro no tiguo gayuri ya wama ni doire na niwe Kristo Jesu uria kiugo kia ngai kiuga ubo uduire ni kuga u ngai no onekire he Kristo tu no murega Kristo todo ni okete ara twarere liado ama me amoni thi ama tunyo kirie ngai uri adoire todo ni ore ko ni Kristo watunyo kirie Kristo watunyo kirie ngai doire no urere ro odoire yani ora tunyo kirie ngai doire no urere ro ngai uki doire uguo ni ngai ngire to doire watho makugo kia ngai ugaga tena makinya wero ini riria monire Musa ni ikara matuko maingi atekuharuruka magiciria ati ni akuire makira Aroni atia tumbire ngai ingi tumbire ngai makiruta migathi yao makineana fedha makineana dhahabu magithondekerwo gicau magothondekerwo ri mainamirire gicau kiu makiugaga atia ati ici nicio ngai iria ciaturutire Misiri niguo nicio ciamarutire Misiri ngai iyo none maugire niyo ya marutire Misiri ona mamenyete tio ate izi nesio ngai iria ciaturutire Misiri so niki kenge tuma wone kae ngaiyoka ngai yegeke ngai ike eno heru a eno asar niki kenge tuma wone keta ngitwo ngai ndoire no kionereria ya gukumenyithia ngai ndoire ni uriku ni niki no uthomire kirikanire thome ha ndimwira kaundu gakirikaniro irauga atia irauga Jesu akimwira inyo moyega uria mutoi ithue toyega uria toi amure onokio ni wakuma onokio ni wakuma kore ayahudi uguo kirumo kio onokio ti ndori ayahudi ti airu ayahudi ni aya wonaga eru rurire ruria mwathani okire waruo Kristo niki giatumire oke warurire ruthagia gikuyu tondu onokio waumire kou kuri ayahudi no nginya kungiumire monokia kou nigetha mai macio matherere kuri andu aria matari uhonokio mai matingioneka haria hatari muoyo ndungioneka haria hatari uguo ni kuga uhonokio no nginya ungionekire kuria kwinaguo tondu uhonokio ni wakuma kuri ayahudi uguo muhonokia wa kirindi gia thi yothe ri no nginya angiaumire kuri ayahudi niki nigetha riu ahonokie atuike muhonokia wa kirindi gia thi yothe so ndetagwo ngai wa isiraeli nigukorwo aisiraeli ni wake etagwo ngai wa isiraeli niki ni tondu kihumo kia uhonokio andu aria ambire gwithurira ambire abire gwithurira obere ni aisiraeli ni acio ayahudi no anyitai so
onokio na ne Jesu arauga onokio no akuma no akuma arioro akirumokio onokio ti dolere ine ringi onokio no akuma kore ayahudi aria eru onaga eru na Kristo aguranirio matia mumenyire uguo nikio koraga Jerusalem iria riu ifuo physical maturaga okoboine niki niitheramu thuthie kuguo ne matitikirite Kristo tondu riria guranirio ati Jesu thiini wa Mathayo ni kwandike akuhiriria itura riu akiririra niki tondu matigana gukura na muthamaki wa wagiuka na ni marathiirwo makerwo atiriri muthamaki wanyu ni okite akuwitwo ni ndigiri na kiana kia ndigiri yaani kwari kurathe Jesu agithi Jerusalemu athiri ati aingiri urathi ucio tondu atumiri arutwo thiei kuna mukohore ndigiri na kiana kana kiathikana kana mujohorere mundehere niguo ki athie Jerusalemu aingio rathi uria warathitwo ni Aisa tondu uhoro wa Kristo wari murathe ari wa Ngai ndoire so onokio no akuma kuri Ayahudi thikiriria so ungimenya atia Ngai ndoire ni uriku there is only one way you can find out kana iria ungigia na umenyo wa kumenya Ngai ndoire ni uriku umenye Ngai ucio wa ma ni uriku umenye uhoro wa Kristo Jesu no ati we ni Ngai ni njira iriku ni Bibilia ni kirikaniro ni Bibilia so hĩndĩ ĩrĩa kwaraũka andũ mara violate kana marahũra Bibilia nĩkĩo ũrenda kwererio nĩkĩrĩa kĩngĩ kũmenyithia Ngai ũrĩa wa ma Ngai ndoire no nĩyo ũrenda kwererio tondũ rĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩerio hĩndĩ ĩrĩa mwatunywo kĩrĩkanĩro there is no other way ũhoro wa Ngai ndũngĩguũrĩrio wĩ toro Ngai no Kristo Jesu no tũtingĩbataraga Bibilia tũtingĩbataraga kũrũgama haha tũkahunjia Kristo na tũkaruta na Kristo mũngĩguũragĩrio mwĩtoro so njĩra ya kũmenya Ngai kũmũtaũka no menye Kristo Jesu atĩ nĩwe Ngai ũrĩa ndoire warĩ na Musa nĩwe Ngai ũrĩa Murungu mwene hinya warĩ na Iburahĩmu warĩ na Isaka warĩ na Jakubu ũrĩa wokire waikũrũkire nĩgetha kũrĩ andũ no menyire atĩa thuru kĩrĩkanĩro na nĩyo Bibilia na nĩyo missioni oh my God narĩkorwo Ngai amũteithia narĩkorwo Ngai amũcaĩra missioni ĩrĩa ĩkuo nĩ akũnyararithia andũ Bibilia nĩ agũthorithia andũ Bibilia nĩkĩ na ũndũ wa kũmera atĩ areirwo nĩ mũthũngũ Bibilia ĩno atĩ Bibilia ĩno-rĩ missioni ĩrĩa mũcukanie nayo nĩgetha matikae gũkũra na Ngai no Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ thuru Bibilia tu ũngĩkũra na Ngai cia mĩhianano na Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ na mĩgendere ya Ngai ũcio wa ma ũngĩhote kũmenya atĩa ũ Ngai wa Ngai ũcio ndoire arĩ wa Kristo Jesu no ũmenyire thuru Bibilia ũguo mũcukani the enemy if the enemy succeeds thũ ĩngĩgacĩra gũgũthũrithia kĩrĩkanĩro gũgũthũrithia Bibilia then gũtirĩ njĩra ĩngĩ ũngĩhonokia mũndũ ĩyo mũndũ ũcio nayo ĩndĩ ũĩ mũndũ angĩnyararithio kĩrĩkanĩro ona ũgerie kũmũkũra ndeto-inĩ icio ndaũngĩhota nĩkĩ tondũ ũkũruta kũcigo cia kũmwĩra na ũhoro ũyũ-rĩ nĩguo ũrĩa wa ma nĩwanyitai tondũ the written word ĩno ĩtagwo the written word ĩtũkuũragĩria ũhoro wa the living word ũguo written word-rĩ nĩ ũhoro ũrĩa mwandĩke twaũthoma ũtũkuũragĩria ũhoro ũrĩa ũtũũraga muoyo arĩguo Kristo Jesu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkuũkagĩrwo nĩ Ngai ũguo thomisoni yayo
nego thori bia ndukirikaniro nigetha gutweke kiarehirwo ni muthungu na tathikereria kora tweka botho ngori okire nigetha coronaizia ndu meciria ati ukombo uria wandu kuinyiriria ari kuo weririo muthungu akirehe bibilia nigetha coronaizi meciria kana atue andu ngombo atue andu ngombo cia meciria na ki ati na kirikaniro na andu ni mararutwo ati maundu maria mothe wanaigua ri na wi mukristiano ri ni uratahikithio ri maundu mau wanaigua na ukarutwo ukristiano bas niguo kuria ndaugire gutahikithio kristo na ugatahikithio kristo na maundu macio mothe ma kristo ugekirwo kirira kingi no ucio watahikithio kiugo kia tumbulira niwe ngai nduire no uratahikithio kirwo atia ukiragwo ati riu tukunengere unduire ni ngai uriku ucio ti ngai wa ma ni ngai cia misiri ni ngai cia misiri ngai ino yetagwo asa ngai ya thi ya kiroho iria yarongoragio na undu wa magongona no anyita ũhoro ũcio ngai iria yarongoragio na ũndũ wa magongona korwo ndũire ũcio ũgwetagwo na ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cinake ndũire ũcio korwo nĩ ũrĩa mũmbi wa thĩ na igũrũ korwo nĩ ũrĩa warĩ na musa nĩ mangĩmenyanĩte na kristo jesu tondũ kristo jesu nĩwe ngai ndũire my god nari korwo mwamenya andu maratunyukithio kristo ta kindu hatari ta kindu gitari kiene na mission ya thu ni kumereria kirikaniro gunathurithia kirikaniro kumanyararithia kirikaniro tondu marerwo nikio kiarairwo ni muthungu akorwo na space ya mao maheni matheri no horo na ni murega kristo roho wa murega kristo niguo uraruta wira niki kiratuma bibilia ehorwo na mission ya mbere korwo ni kumunyararithia bibilia tondu mucuka ni arekanitie na mission ya mbere ni atiriri thie andu acio mwambe mumanyararithie bibilia tondu mena bibilia metikitie bibilia mutingihota kumakura kumatunyukithia kristo jesu ariwe ngai uria uturaga muoyo watuikire mundu mutingihota mwira kirikaniro no mwambire kunyararithio kirikaniro nigetha na undu wa kwirwo atia na undu wa kwirwo atiriri ati gikiri ati nikiarehire muthungu arehire kirikaniro giki nigetha arehe ukombo wa meciria so maundu maria maretwo thaici maretwo wiathi nemo oh my god maundu maria maretwo ũkombo nemo mohoranaga tondu ũhoro ũrĩa wohoranaga nĩ ũyũ wandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ ũyũ nĩguo wohoranaga na nĩ thĩinĩ wa kristo jesu tuohoragwo hĩndĩ ĩrĩa twathoma ũhoro wake twĩneana harĩwe nĩguo tuohoragwo no kuohorwo kũu nĩkuo kũgarũrĩtwo wahetwo ũkombo wagĩa na kristo wamwĩhoka wamwĩtĩkia nĩguo kũratuĩka wĩ ngombo ya meciria na mũthũngu okire nĩgetha coronize andũ meciria-inĩ mao na ũndũ wa kĩrĩkanĩro nĩkĩ kũrekwo nĩ kũnyararithia andũ kĩrĩkanĩro ũguo nĩ kuga wĩyathi thaa ici ũretwo ũkombo wĩyathi ũretwo ũkombo wĩyathi ũrĩa tũgĩte naguo thĩinĩ wa kristo tũkamenyana na ngai ndũire ũcio ngai ndũire tũgakuũkĩrwo nĩwe na tũkamenya atĩ nĩwe kristo jesu nĩwe watuĩkire mũndũ jesu era ayahudi atĩrĩrĩ niĩ ndũire wanyita niĩ ndũire mũndũ angĩtonya angĩtuĩka nĩ atungata ngai ingĩ na atahĩkithio kristo jesu atahĩkithio kĩrĩra gĩothe ta rĩu ũhoro ũcio wothe ndĩmũheaga na ũrĩa mũthomaga ũkoniĩ kristo ũthiĩ ũtahĩkithio na nĩ wamba wanyararithio kĩrĩkanĩro then hau rĩu nĩ wa
kinya haria kiugo kia kai kiuaga gutike hoteka ringi mundu ucio acokio kwirira ucio ni ora uguo mission weapon inene ni kwamba kunyararithia andu kirikaniro tondu mundu angikorwo na wetekio wa kirikaniro ri ona athiende toine icio na no etekete kirikaniro ri ni ukohota kuhuthira kirikaniro nigetha mukure ndetoine icio neki tondu ekou no wetekio wake wihe kirikaniro wanyita na nikio in Christianity twetekete kirikaniro na eno ndu ngwenda twiuge ari na rithe witu uriku kwena nginya tugati mara okete makandika mabuku mao na niendire na thena na kwandika mabuku no mo kristiano ndukae gwitikira gutiweka wetekio waku we mabuku-ini mandiketwo ni ahunjia ta niĩ wetekio waku ni wikarage kirikaniro ni muraigua mabuku makiurwo maria mahunjia mandikite marahura ki kirikaniro ti mabuku mahunjia niki tondu tondu ni maramenya kiria kingigukura uhoro-ini wa ngai ingi ciothe na kiria kiguragia ngai wa ma gikaguria kristo no tondu ni thuru kirikaniro tumenyete kristo jesu na turathii tukiroraga mauira ati niwe ngai uria watuikire mundu niwe murungu uria mwene hinya wari na iburahimu ukiguriria musa akiguriria isaya akiguriria jeremia murungu ucio mwene hinya na niwe jehova uria thiini wa jeremia 23 kuma ithano na ithathatu yugaga atiriri ati matuko maria magoka ati ngai ni agatuma kugie na mundu ugatunuka ta thuna ruciaro-ini rwa daudi na kegetagwo atia jehova uthingu witu wathoma thiini wa korinitho imwe thate irauga ati kristo jesu niwe uthingu witu uguo ni kuga niwe jehova uria uthingu witu warathirwo uhoro wake ngai andu maratunyukithio ngai makiragirwo ngai ingi na rikorwo ni ndi uhoti wa gukundia andu kristo ta ndawa na ingimanyitaga kia hinya niĩ ngimakundagia kristo ati ndagukundia ngamenya kristo ni iganira thiini waku ngatigana nawe no twike guo no tondu ngai atuire uhoro uyu mundu okage ni kwiendera mundu athikagiririe agatua matua ni tondu wa kwenda tutingihota gutwaririria andu kia hinya tutingihota tiga tutumburire uhoro wa kuigua igue amenye etikire so mutigatunyukithio na mutikanyararithio kirikaniro ta thikiriria thiini wa johana ithano iguo ria kristo jesu aririe nigetha umenye bata wa bibilia ni ki na andu meuge mabuku mahunjia tondu andu marathii mereire mabuku mereire bibilia mathiaga kuthoma mabuku mahunjia bibilia ndingianana na mabuku mahunjia ndiranega muhunjia no andike kuria umite kuria ngai amurutite kuria wira uria arutiirwo noyo ti bibilia na bara ndiri hari mabuku macio bara iri he bibilia tondu ngienda kumenya ati kristo jesu ni ngai uria ndoire ni ngai uria mwana hinya niwe jehova uthingu witu niwe jehova nisi niwe jehova shalom niwe jehova adonai ungienda kumenya kristo jesu niwe ngai no thomire bibilia jesu akiuga atia thiini wa johana ithano muhari wa 39 irauga uu irauga uu kenyambi 38 onaguo uge wake uria oigite mutituraga naguo ngoro-ini cianyu amuri ni muregete gwitikia uria arekirie wanyitai ni muregete gwitikia uria arekirie aya ni andu maugaga umetikitie musa matungataga watho wa musa no jesu akienda kumonithia musa ni uhoro wa kwandikire
ni uhoro wakwa Musa andikire tondu niwe wandikire uhoro wa Ngai nduire niwe Musa Musa niwe waguuririe uhoro niwe wandikite mabuku macio Musa niwe wandikite mabuku matano ria kiambiriria igoka thama igoka maundu marawi igoka ndari igoka gucokeriria mathani mabuku macio matano ni Musa wandikire niwe Musa andikire uhoro akiambiriria ni wanyitai andikire uhoro akiambiriria na ndari kuo kiambiriria Musa niwe wandikire uhoro uria Ngai ombire thi ati o kiambiriria ri Ngai ari ku na thi ndiari uria yatarie ati Ngai akiguya na thugunda yaku ereke nitumbe mundu ni Musa andikire na argument iria ikuo ri ni kuga tuga Musa niwe wandikire ibuku ria Johana ibuku ria Mathayo tukiuga ni ibuku ria Mathayo tutirauga ni Mathayo wandikite Bibilia ino ino isabitwo ino isabitwo gwetagwo Bible Society ino yandikiirwo Bible Society no ciugo iria original iria ciacia ici riu ciandikitwo thengia gucaba maratathi maya na kwandika haha ciugo icio ici ciaretio ciaririo ni Musa ciaririo ni Petero ciaririo ni Johana uguo riu ndiuyi argument imwe ni cia tuhu muno mundu agiuka gukwira ati urauga ati Musa ni Bibilia ri kwandikire thi ndiraigua ni tumaundu twa tuhu tondu tukiuga Bibilia ni Musa aguuririo tutirauga niwe wandikite ino thina ino tio ino ni gucabuicabiirwo Bible Society isabiirwo Bible Society no ciugo ti cia Bible ti cia kuu ciugo ici mandikite onao ti cia kuu onao matiari kuo ikiandikwo ciugo ti maratathi na kava na andu onao ciugo ni kumakora cia makorire tondu acio riu kiria maragia ni ciugo mainspiretwo ni roho mutheru wanyita roho mutheru akiguuriria Musa uria maundu matarie kiambiriria akiandika mabuku macio matano Jesu akiuga atia ikauga atia mutuiragia maandiko-ini ni undu mwegeragiriria ati muri onu muoyo wa tene na tene thiini wamo aya ni Afarisai na andiki a marua aria mari watho-ini wa Musa matuiragagia maandiko makamenya maandiko magathoma yothe kuma kiambiriria nginya kuguuririo makegeragiriria riu gutuiria maandiko-ini ni onu muoyo wa tene na tene Jesu akimera atia na maandiko macio riu thikiriria umenye Bibilia bata wayo ni kii na maandiko macio nimo moimbũrĩte ũhoro wakwa ũguo maandĩko nĩmo moimbũraga ũhoro wa Kristo nĩmo moimbũraga ũhoro wa Ngai wa ma no ũkĩnyararithio kĩrĩkanĩro then ndũngĩhota kũmenya Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ rĩu ũrĩragwo maũndũ ũrĩragwo maũndũ ũgakoragĩrĩra marauma mũtwe ta rĩu ũngĩeheria Bibilia mwĩtĩkia ũhoti wa mwĩtĩkia rĩ ta rĩu ingĩmwĩra ũhoro ũtarĩ wa ma rĩ no mũhote kũmenya nĩ mũngĩmenya atĩa nĩ tondũ nĩ mũgũcoka Bibilia-inĩ ngorora kana ũguo njugire nĩguo kwandĩkĩtwo tondũ mwĩna Bibilia no tũngĩeheria Bibilia ndĩmũnyararithie ũguo ona ngĩmwĩra ũhoro wa Ngai mũtingĩhota kũmenya kana Ngai ũcio nĩ wa ma nĩkĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ mwĩnakĩo kĩramũmenyithia Ngai ũcio nĩ wama tondũ mũtirĩ na kĩndũ ũguo inyuĩ mũrĩikaraga thĩ mũkerwo ũhoro wa Ngai ona mũkeragwo kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩa Ngai gĩkĩ nĩ kĩa Ngai gĩkĩ nĩ kĩa ndũire nĩ wanyita inyuĩ mũgetĩkia nĩkĩ tondũ mũtiũĩ ndũire nũ no nĩ tuona ndũire nũ nĩkĩ gĩatuonia nĩ kĩrĩkanĩro so tateheria kĩrĩkanĩro tũngĩamenya atĩa maũndũ maya tũramenya rĩ tũngĩamenya atĩa so nĩ Bibilia tũkũrane ivo na thimũ ĩno ngajetire taima nĩ ĩhorire kathimũ yaku ũtegũcanjĩte kehinyiaya ũiya